Ndĩronete kaũndũ thĩinĩ wa social media karathekia mũno, no kau nĩko karacũngĩrĩirie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũciari wa grade 10 nĩ mũciari wa mũthuri, nĩ ithe wa mwana, amũtwara admission, no rĩu arĩ thimũ-inĩ akĩihũria maratathi arĩ thimũ-inĩ na mũtumia wake, akĩũria ĩ Njeri rĩtwa rĩa mbere etagwo atĩa? Akandĩka, nĩ arĩ allergy? Na nũ ũtanyuaga iria? Nĩ ngure? Oh okay, akandĩka, amba ũtige ndũkarenge, ĩ amba ũtige thukuru arathomagĩra ĩrĩkũ? Akerwo akandĩka, oh okay, ĩ mwarimũ head teacher aretagwo atĩa? Ona ndoĩ, gũtirĩ ũndũ oĩ igũrũ rĩa kũrĩa mwana arathomagĩra, nginya oragie wanjĩra rĩtwa rĩa mbere nĩ rĩrĩkũ? Oh tiwe wetagwo Ruthu? Ruthu nũ? Ũgakora ena ciana no gũtirĩ ũndũ oĩ igũrũ rĩa ciana ici. No mũciari ũyũ rĩ, ti atĩ ndakoragwo kuo, akoragwo gũkũ mũciĩ ũyũ. Ona endete ciana ciake mũno, nĩwe ũtwaraga bamĩrĩ yake kanitha Sunday. No mũciari ũcio ũngĩmũikaria thĩ ũmũrie nginya ona mwana, ta rĩu ũguo ndĩronete ũngĩ akĩũria atĩ ĩhĩ, magĩkararania na mũtumia, atĩ ĩhĩ ũyũ nĩ wa mĩaka ikũmi, nake ũyũ amwĩrage aca, Ũyũ nĩ wa 13 augage kaĩ wa ikũmi arĩ ũrĩkũ? Rĩu ũgagĩkora ithe a mwana ũyũ rĩ, ekuo, e muoyo, nĩ araikara thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, nĩ araikarania na ciana ciake, no arĩ present and absent at the same time. Rĩu ndũngĩmũtuĩra nĩ absent father arĩa matokaga at all, ũrĩa ũreraga ciana na thimũ, yaani Ndũngĩmũtuĩra nĩ absent. Arĩ present no arĩ absent tondũ ndarerũmbũiya na maũndũ marĩa me ma mũciĩ ũyũ, maũndũ marĩa me ma mwana ũyũ ndarerũmbũiya namo. Ũcio nĩwe mũciari ũrĩa tũrenda kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩhoka nĩ ũgũtwarana na ithuĩ nĩgetha we wangĩkorwo wĩ mũciari ũtariĩ ũguo rĩ, ũmenye harĩa ũkwĩrũngĩra. Na angĩkorwo nĩ wahĩngwo, we nĩwe ũikaire ũru. Rekei twambĩrĩrie ndereti na ngwamba kuga ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio twĩna Gabriel Maina nĩ mũtaarani, tũrĩ na John Wagatua nake nĩ mũtaarani na no MC magongona-inĩ, na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio mũrĩ ega? Rekei twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wagatua? Oi. Andũ aya athuri aya ndĩratarĩria mekuo kana nĩ kũmaigĩrĩra ndamaigĩrĩra? Ũgũtũma andũ maigue me very judged tondũ he kĩndũ twĩtaga ũma ũrĩa ũtemaga mũndũ. Nona ũma ũrĩa ũtemaga mũndũ, rĩu we wauga ũigĩrĩre ũma metha-inĩ, mũndũ aũnyite amenye nĩ ma tondũ ĩyo nĩyo ma. In simple terms, mekuo aingĩ mũno thaa icio ona kũrĩ mũndũ ũngĩmũria birthday ya ciana ciake na ndarĩ na nyingĩ nĩ ithatũ tu tiga ũrĩa wĩna mũgwanja ithatũ no ndangĩkwĩra first born nĩ warĩ second born nĩ warĩ ng'ania nĩ warĩ o toguo wagweta ũhoro wa mĩaka so mekuo. Mekuo. Gabriel, athuri aya rĩ, kana these fathers rĩ, nĩ role, reke twambe twambe tũ define role ya father thĩinĩ wa mũciĩ nĩgetha tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, aya mareyeheria thĩinĩ wa roles ciao nĩkĩ? So father figure thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, wĩra wake ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Okay. Nĩ wega kwĩ mwĩroreri witũ. Njeri, kĩũria kĩu nĩ kĩega na ngũgĩcokia na njĩra ĩno. Mbere nĩ ngwenda gũkenera eroreri aitũ, Njeri. Na kwĩna aciari aingĩ mũno ndĩracemania nao makanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ marakena nĩ ũrĩa nginya tũrateithia andũ ethĩ. Koguo nĩ wega kũ acknowledge eroreri aitũ ona kũrĩa nyumĩte. Na nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa ndacemania nao tondũ nĩ tũmenyaga nĩ tũrekwo atĩa? Nĩ tũraiguo. Tondũ tũngĩaria haha twĩ gũkũ nyũmba thĩinĩ rĩ, tũtingĩmenya kana andũ nĩ mekire atĩa? Nĩ matũiguire. Na aingĩ ao nĩ makĩnjĩrĩte ona ndoka gũkũ ndĩmageithie. Thĩinĩ wa ũndũ ũyũ wa ũreri rĩ, wa athuri rĩ, Njeri niĩ ndĩrawona ũrĩ ũndũ nĩ nĩmaga na nĩ tũgĩcemanagia na arĩmi aingĩ kũrĩa Wangigĩ. Irio iria tũhandaga rĩ, nĩ kũrĩ cikaraga ihinda iraya mũno cingĩkamera. Kwĩ mbegũ ĩmeraga nginya na thikũ twendi, twendi wanu. Ta hĩndĩ ũthiaga nduka grocery ũkagũra kĩndũ twĩtaga long celery, celery ĩmeraga na thikũ twendi wanu. Ũitagĩrĩria o ma na ndũĩ kana nĩ ĩgeka atĩa. No nĩ kũrĩ cimeraga na thikũ ithatũ na thikũ inya. Thĩna ũyũ wĩ thĩinĩ wa athuri na atumia aya ethĩ rĩ, nĩ thĩna wahandirwo tene. Rĩu nĩ kũmera ũmwe ũreka atĩa? Ũramera. Na rĩu ũramera ũikarĩte tĩri-inĩ mĩaka ĩrĩ, mĩaka ĩtatũ, mĩaka ĩna, mĩaka ikũmi. Koguo anake aingĩ marahikania rĩ, amwe ao nĩkĩo ndoiga nĩ thĩna wĩho no ũndũ arakorire kwao. Ta rĩu for instance, kũrĩ atumia moigaga atĩrĩrĩ boldly, tondũ tũtigũkĩhũra o athuri iboko. Niĩ ndendaga o ciana, niĩ ndiarĩ na bata na mũthu. Koguo mwana ũrĩa warerirwo rĩ, we nĩ wekire wega nĩ wagĩire mwana wĩ mũtumia, no ndweciririe ũhoro wa mwana ũrĩa ũgekwo atĩa, ũkagĩa na ng'aragu ya baba wao, ũkagĩa na wendi wa kuona ũrĩa kũrekwo atĩa. Na tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mĩciĩ itũ ũndũ ndũronekana Njeri, nĩkĩo ndoiga thĩna ũyũ umĩte haraya, nĩkĩo tũroka mĩtambo-inĩ ya Inoro, nĩgetha tũgĩthaitha eroreri othe magoka magatũthikĩrĩria, nĩgetha kũrĩa gĩkũyũ kĩoigire mbũri yatereire mũri harĩ, nĩgetha angĩkorwo ũyũ nĩ mwanake na ndarĩ ndagĩrĩ na ũtaũku rĩ, tũkĩ plead nginya na makanitha ona ta ithuĩ tũbangage seminars, no toguo tũroka mĩtambo-inĩ nĩgetha tũteithie mwana ũyũ wa mwanake, mũndũrũme ũyũ ũhikanĩtie, tũgakĩmũteithia tũkũmwĩra atĩrĩrĩ, hena wĩigĩrĩrĩki waku gwĩka ũna na ũna na ũna. Nĩngwendaga kuongerera kaũndũ kanini Ongerera. gwa ũkuhĩ mũno. Mũndũrũme he thĩna twagĩire naguo. Gabriel nĩ ũragerera kũraihu. Ngĩtemera harĩa harĩ ho. Nĩguo. Nĩ twagĩire na thĩna twĩtĩkĩtie mũndũrũme nĩ provider. Simple. Twarerirwo nĩ aciari moĩ mũndũrũme nĩ provider. Nĩ ndĩraheana. Ona arũme aingĩ thaa icio no ngĩigua mahĩtanĩtie na mũtumia mũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ mwagĩte nyũmba ĩyo? Nĩ ndĩmũgũrĩire mũtu, nĩ ndĩmũgũrĩire anga kĩ, nĩ ndĩramũthomithia, nĩ ndĩramũgũrĩire mũbuku, nĩkĩ mwagĩte? That is a very, ndike ndikauga nĩ stupid question, no andũ aingĩ matimenyaga kĩũria kĩu gĩkoragwo na mahĩtia maingĩ mũno. Tondũ andũ aingĩ mwarerirwo moĩ atĩrĩ, baba no agũ provide. Amwe aitũ haha ona ũngĩmoria, mageithirie baba wao na guoko, baba wao e mũgima ena mĩaka 28 nĩguo ageithirie ithe na guoko. Amwĩraga, hi dad, athiĩte. Kũrĩ athuri agima biũ, kana nĩ gake no akaroraga ũguo ge karaihu akĩrĩraga. Aikarĩte gĩtĩ-inĩ atambarũkĩte ma, mũtiũĩ kana mwana nĩ ararĩra? Na nĩ wake, ndangĩoya mwana. What we need to do is about nurturing. Balance your masculinity. Nĩ ndahũthĩra gĩthũngũ kĩingĩ. Ũndũrũme to gũkorwo atĩ wĩna kĩũga kĩna hinya na gũcommand, ũndũrũme to authority. Tondũ rĩngĩ aciari aingĩ metĩkĩtie atĩrĩrĩ, nĩ discipline, authority, heo gĩtĩo, full stop. Angĩ moĩ kuoya ngathĩti gũikara gĩtĩ-inĩ kũu nĩkuo rĩu kũheo gĩtĩo, na akorwo na gĩtĩ gĩake special, gĩkĩ nĩ gĩa baba na gĩtiikaragĩrwo. Ũguo tu, atĩ gũtirĩ mwana nginya ũngĩmũkuhĩrĩria. Ciana ciagimara citarĩ ciakuhĩrĩria ithe, citarĩ ciaigua ithe akĩmera atĩrĩrĩ, I am proud of you my daughter, I love you my daughter. Ndarĩ aigua ciugo icio cikiuma kanua-inĩ ga ithe. Haja aicikia, no thaa ici nĩ mũtumia mũgima. Ũcio nĩ mũndũrũme mũgima, mũrenda ere ũ? I love you, ona kwĩra mũka nĩ hinya kũmwĩra I love you tondũ ona ithe ndarĩ amwĩra, ndarĩ ona ithe agĩtiriti nyina wega. So the truth of the matter is, aingĩ aitũ tugaga atĩrĩrĩ, nĩyo nĩyo ningĩ ĩthũkĩtio makĩria, niĩ ndingĩrera ciana ũrĩa ndarerirwo. Oh, koguo ndũngĩhũra nĩ sawa, nĩ wega, ti ũru kwaga kũhũra, but wa replace na kĩ? Wa replace na kĩ? Thengiũ mũno Wagatua, reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũthiĩ na mbere na kũ describe father ũyũ ũratuĩka arĩ present na absent at the same time, na nĩgetha tũthiĩ tũkĩmũhumbaga maũndũ marĩa megũtũma atuĩke baba mwĩtĩkĩrĩku thĩinĩ wa mũciĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.